Maria tukuharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Martha Karũa kũria aikia a kura a Kirinyaga makamũthura arĩ hamwe na Raila Odinga. William Ruto kuga nĩ akahe rũhonge rwa magoti wĩyathi waruo. Akenya kũrio mahĩmbĩrie mũtambo wa Ardhi Sasa ũrĩa ũhũthĩtie motungata ma mĩgũnda. Na meharĩrĩria ma macindano ma ngari marĩa makanjia Aramithi kũnyita thing'a. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte ta ũrĩa tũmonganĩte icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũkwanjĩrĩria na ũteti. Mũtirithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karua nĩ ahinyĩrĩirie aikia a kura kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga magathura Odinga atuĩke president wa gatano wa bũrũri, akiuga we na Odinga nĩ andũ a wĩra na nĩ mehotorete kũrurumukia wonjoria wa bũrũri na marĩ na wendi mwega kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Karua ũrĩa ũkuhaga aikia a kura a matũra ma kaunti yake ya mũciĩ ya Kirinyaga umagarĩtio nĩ mũgithi wa aini a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na nĩ amorĩtie matikamũrekie we hamwe na Odinga. Harun Njoroge wa Maina nĩ kuatinda na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Muthenya wa kerĩ, munini wa Raila Odinga Martha Karua erekeirie ndũmĩrĩri ya Azimio kaunti-inĩ yake ya mũciĩ Kirinyaga kuha aikia a kura rĩrĩ gũtigarĩte thikũ 48 mbere ya gĩthurano kĩnene. Karua aumagarĩtio nĩ aini a gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe nao Ben Githae, Peter Kigia, Sir James Wangari wa Kambera, Joyce wa Mama, Regina Muthoga, Jose Gatutura, Samido gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Mũgithi ũyũ wa aini na Azimio ũgĩtuĩkania matũra ma Makutano, PI Karaba, Mutithi, Ngurubani Mwea, Kĩmbĩmbĩ, Kutus, Kianyaga, Kiamutũgũ, Karumandĩ na matũra mangĩ. Karua akiũria aikia a kura makĩria ya 380,000 a kaunti ĩyo ya Kirinyaga marũgame nake. Kirinyaga nĩ inyuĩ mũnderete ngakinya bau nginyĩte, mũrenda kũndekania o rĩrĩa ndathiĩ kũbutia karũrigi, nĩ mũkũndekania o rĩrĩa ndakuhĩrĩria. Mũmenye atumia tũtĩrĩ twakuhĩrĩria ũũ, Kirinyaga tũtĩrĩ twakuhĩrĩria ũũ, nĩ mũgũtũnyitĩrĩra. Oho nĩ orĩtie aikia a kura a kaunti ĩno na gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe na bũrũri wothe magathura Raila Odinga, akiuga Odinga arendera andũ a Mount Kenya wega thirikari-inĩ yake na arĩ hamwe na Odinga nĩ makariũkia wonjoria wa bũrũri. Rĩu arĩa marauga matirĩ mathura Raila ona Nyanza kama kĩrĩ mathura Martha, twĩke ũndũ mũgeni mwaka ũyũ ona Nyanza nĩ mekũthura ũ Martha, na Mount Kenya nĩ ĩkũthura ũ Raila. Nĩ ũrona ta ndĩ bau kwĩ maũndũ maku mangĩbĩtana, ngamũrũgamĩrĩra wega wega na nĩũĩ ngũrũgamagĩrĩra ona ũtanyandĩkĩte. Tũbendi wĩra tũmũrutĩre Kenya ĩthondekwo ĩke atĩa ĩrũngarũ. Kura ciothe ciĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩa baba na mũnjĩre Kirinyaga mwaga kũnyitĩrĩra nũ ũngĩ ũngĩnyitĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhũrĩra ndebe baba nau gĩtĩ kĩa president na deputy gĩũke kũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mama na ũmũthĩ twoka kũhũrĩra ndebe mama na nani. Nisikie shangwe ya mama. Azimio! Mama! Baba! Nyeri maraugire mother na baba. Twathiĩ Embu maraugire mother na ba. Twathiĩ Meru othe maraugire mama na ba. Inyuĩ Kirinyaga mũrauga atĩa? Kĩũri nĩ kĩthiru. Karua akiuga ndũngĩringithania ikĩro cia atongoria a Azimio One Kenya Alliance na ang'etheri ao a Kenya Kwanza. O wĩra wĩ mwene ũguo nĩ kwenda kũmwĩra mũndũ aboe wĩra ũrĩa areka atĩa. Martha ũyũ wanyu nĩ kĩgũta, gaka nĩ karagita ka wĩra na nĩ mũnjũĩ. Indo cianyu no ciũre bandũ ndũgamĩte. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, warorania timu icu igĩrĩ ona gũtua cira watua na kĩboto atĩ timu nĩno ya baba na ma. Tũrĩ andũ akenu mũno nĩ ũndũ wa road show iria tũkoretwo tũgĩthiĩ ta aini, na ũmũthĩ twĩ Kirinyaga County na nĩ tumagarĩtio nĩ mũtongoria Deputy President Martha Wangari wa Karua, na tũrĩ akenu mũno nĩ kuona andũ aitũ rĩu nĩ matuĩte matua mangĩ na makauga rĩu tũkwenda thirikari ĩyo ya baba na Martha, na ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia mũno tondũ mbere tũgĩũka gũkũ tũtiarekagwo twarie, no rĩu nĩ marauga rĩu hau nĩho tũrĩ na nĩ tũkũnengera baba na Martha gĩtĩ gĩa president. Ithuothe tũrĩ youth na andũ othe ma thĩinĩ wa Kirinyaga County nĩ tũkũrũgama na maitũ Martha Karua Wangari marĩ na running mate yake Mr. Raila Amolo Odinga. Nĩ korwo twĩrĩgĩrĩire matwĩkĩre maũndũ manene thĩinĩ wa Central Province, especially thĩinĩ wa Kirinyaga County. Koguo no njũririe youth na aikari a gũkũ metere kũrũgama na maitũ Wangari Karua na ũrĩa marũgama nake Raila Amolo Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũngĩ nakuo nake mũnini wa President Dr. William Ruto nĩeranĩire gũkanahe honge cia ũcirithania wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya kũrũthũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩmabataire, akiuga wagi wa kĩgĩna kĩiganu nĩ ũtũmĩte kũgĩe na ũritũ mũnene harĩ gũtuithania macira. Ruto arĩ hamwe na batoni yake ya Kenya Kwanza mahungurĩte matũra-inĩ ma Mathare na nginya Rwaraka marĩ na ndũmĩrĩri ya gũkang'ethanĩra na ungumania wona mathurwo, gũkũ agĩũkĩrĩra ang'ethanĩri ake arĩa augĩte nĩ manjĩtie ciĩgwatio. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Gĩathĩ kĩa mũnini wa President William Ruto na mũingĩ wa Nairobi na Kanairo mnasemaje? Kĩnyitĩire thing'a matũra-inĩ ma Mathare, Huruma na Rwaraka, mũnini wa President akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũkũra bũrũri kuma mũrigo-inĩ wa mathirĩ na kĩrĩa metereire no thikũ 48 kĩrĩrema gwendebe-inĩ gwĩkĩra wĩira. Tuko na shida mingi Kenya, na hiyo shida itatatuliwa na serikali ambayo tutachagua tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, kuna watu wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia waacheni na mambo ya kubadilisha katiba, wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Ruto arauga thĩinĩ wa mũbango wake wa gũtereba bũrũri kũgerera manifesto yake ĩrĩa ĩkarugũrio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, no nginyagia mwandĩko wa honge ciothe woneke manifesto-inĩ ĩno gũtigĩrĩra mabata ma Akenya nĩmo magatereba thirikari yake wona athurwo ta president. Jamaa wa Nairobi, tuko na vijana wengi wako na certificate, wengine diploma na degree, hawana ajira. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu liwe liwalo, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunataka tushinde hawa jamaa kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Na governor wa Nairobi atakuwa nani? Sakaja. Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩrikĩte Nairobi na mbũkĩra njerũ cia kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, mũrigo ũrĩa marauga wanjĩrĩirie gũkuithio a Kenya kuma rĩrĩa president magĩithanirie ngeithi na Odinga. Walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer, ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩkanina gĩtango kĩa maĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi oro hamwe na gĩtango gĩa gĩko kĩrĩa kĩigĩte mũingĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Tarehe 9 mwezi wa 8, muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩrĩgĩrĩire kwanjia mũrurumo mwerũ wa kambĩini cia hamwe thutha wa kũrugũria manifesto yao mũthia-inĩ wa mweri ũyũ na kũinĩkĩrĩria mĩcemanio ya kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari ĩrĩa mangĩenda. Itigarĩte o thĩ wa thikũ 10 mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩrugũrie manifesto yayo, na mũnini wa president arauga makĩria ma mĩcemanio 47 ĩrĩa ĩkoretwo agĩtabania ya kũngania mawoni kũrĩ mũingĩ nĩyo ĩgateithĩrĩria harĩ kũmba mwerekera wa mwathanĩre wake wona aiyũkia ũhatani ta president wa gatano gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kana mũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo Raila Odinga augĩte atĩ ngwatanĩro yake nĩyo Akenya mangĩhoka gũkahũrana na ungumania. Odinga arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Rĩrĩ nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atwarĩte kambĩini cia Azimio matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Machakos. Gathoni Wanjihia nĩ aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ũmanyitĩte ũgeni mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hamwe na atongoria kahĩri hĩndĩ ya kambĩini cia ngwatanĩro ĩno. Odinga atarĩirie aikari mũbango wake wa gũkahũrana na ungumania wona athurwo ta president gĩthurano-inĩ twerekeire nĩguo gũtigĩrĩra mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Yeye mambo ya ufisadi, yeye ndio number 1. Yeye kila siku akipenda ile pale pale pesa ile iko anakwenda anaiba pesa hapo na beba na gunia. Yule mtu anaweza kuongea juu ya kupoteza ufidhali na kueliminate na kuhakikisha imepotea kabisa ni mzee Raila Odinga. Atongoria arĩa marĩtie hĩndĩ ya kambĩini ici nĩ morĩtie aikia kura makeyumĩria kwa wũingĩ gũthura Odinga na Martha Karua kuona marĩ na kĩondo kĩa mawega kũrĩ Akenya. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika nchi yetu, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia mwaka ujao, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Hakuna karo tena. Ina hakika tarehe 9 mwezi wa 8 miaka 2022 utakuwa rais wa 5 wa Kenya. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atwarĩte kambĩini cia Azimio matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Machakos ta Kathioko na Kathiani. Kalonzo augĩte Akenya magĩrĩirwo kũiga mwĩhoko wao harĩ ũtongoria wa Azimio wa Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua angĩkorwo nĩ marenda kuona ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Sasa mna uwezekano wa kuwa na kina mama ambao wanalinda maslahi yenu. Wacha tujaribu kina mama. Hao wengine wakiendelea kunitusi, I'll tell the country who they are. Na hii serikali ya Raila haitakuwa na ufisadi. Tutapigana na ufisadi. Sisi kama wana Wiper tutasimama imara na Azimio, tuhakikishe matakwa yote ya Wakenya yamekubalika na yametekelezwa katika siku za kwanza 100 za urais wa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tutigana icio ciĩgiĩ ũteti tũkwamba tũikire ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ.